Good, thank you. Gethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Guku maundu mathiaga ihenya especially riria mundu eika. Njoroge wa githĩnji arĩ rutha no arakena no aregangara no ndimuririkanie na mundu ena njira cia kumukinyira amwire rutha nĩ ruthiraga na nĩ akoragwo Facebook yake etagwo Njoroge wa githĩnji. Ndenda twari uhoro wa mathomo ma ũgendi na mĩkawa tondu kũu nĩkuo mbia irĩ, kũu nĩkuo ũtonga ũtigarĩire na gĩthomo gĩkĩ tũgũthoma na mũthuri mũrata ũgwĩtwo Charles Gakuu nĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru wetagwo Air Travel and Related Studies ũkoragwo Karen gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ciana itigaikare mũciĩ, reke mwana athi handũ kuongerera ũgĩ ũngĩmũhotithia kwĩyandĩka kana kwandĩkwo, ũgĩ ũngĩmũhotithia kuona ũndũ wa gwĩka oro na ihenya ategũkaya ategũteta atĩ gũtirĩ na mawĩra. Happy New Year my brother, gĩthĩka rũcinĩ na karibu sana Inoro TV. Wakang'ethe ũkwĩrwo atĩa? Gwĩkwaga mũno ũtirĩ na ũru. Happy New Year. Happy New Year my brother. Ũhoro waku? Nĩ kwega. Nĩ warĩo wega? Wega mweri mũgima. Mweri na kinya wathera gathithi biũ. Nĩ gatheũka. Kahũtĩro karĩ atĩa? Kahũtĩro It's nice to see you. Nice to see you. Na kanyama kangĩ ndonirio karĩrĩ atĩ gathĩnji. Gathĩnji. Ke mũrĩo mũno. Kana gecama mũno. Na ndũ explore biũ mwako. Nĩ ndĩkuonia rĩo rĩnjĩta ũgĩthĩnja rĩ nĩngakuonia gathĩnji. Kega mũno. Otherwise uko poa? Niko poa kabisa. Ndakuona ũguo. Ndĩna kaũru. You look good. Ndahĩtũka mwaka wakwa wega. Ndarĩ Arusha. Ũrarĩ Arusha. Gũthiĩ kuona ũrĩa gũgũtũraga. Ndarĩ Arusha, ndarĩ Serengeti, ndarĩ Lake Manyara, na Ngorongoro. Kũrĩa ndanjirie ndĩ mũnini. Childhood memories. Natwaragwo nĩ guka waka gũthiĩ national parks icio na reserves icio cia kũu Tanzania. Ndĩrona it's very busy. Ũguo ũrarĩ rũgendo nostalgic. Nostalgic. Journey. Ĩtagwo atĩa? Bridges. Ũkaigua ũrĩa ũkarikana ũrĩa kwahanaga ona hĩndĩ ĩyo. Very nice. Tanzania nĩ marathi wega mũno na tourism. Twakwĩhũga rĩ megũtũhĩtũka me mbere itũ tondũ parks ciao itũraga ũrĩa ciahanaga natural. Mĩaka ĩyo yothe Kamau natural. Na ageni ndĩronire atĩrĩ nĩ aingĩ kũrĩa gũkĩra gũkũ. We must do something. Okay, sawa. Na we wĩ ũmwe wa arĩa mohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ macio Charles Gakuu. Ũguo na gũtongoria ndeto ĩyo ya gũcenjia gũkũ gwitũ rĩ ndeciria no ũkorwo wĩho mũhari-inĩ wa mbere. Na hĩndĩ ĩrĩa njugire nĩ ũroka rĩ he mũthuri wĩtagwo Andrew rĩ nĩ mũrata mũno wa mũthuri wĩtagwo First Mayor Fares Chege nĩ akũrĩa Naivasha. Na Andrew anjĩrire Naivasha na Andrew nĩ tour guide. Na Andrew anjĩra ingĩgathiĩ Naivasha amĩoe ta rũhĩ rwake. Very good. Na Masai Mara nayo amĩoe ta rũhĩ rwake. Very good. Rĩrĩa igura nĩ ũroka njĩra ngũgeithia mũno no mũrĩa njĩtagwo wa Andrew na ndĩ Naivasha na ndĩ tour guide na ndaũkĩirwo mũno nĩ maũndũ maya nĩ ageithĩke na agethie First Mayor Fares. Very good. Rĩu rĩ nĩkĩo ndoka gũkũ tondũ kĩgerio gĩ hakuhĩ kuma Wakang'ethe gĩkĩ gĩa form 4 KCSE na kĩoima nĩ ũkĩoĩ ngũcia kĩroima next week. Rĩu ciana ici tũraria ũhoro wacio ũmũthĩ Kamau rĩ nĩ ikĩrĩkĩtie kĩgerio kĩao kĩa form 4. Rĩu meciria ũhoro wa careers na careers tũgĩciria ũhoro wacio nĩ cio wagweta na icio waria woiga atĩrĩrĩ cia kwandĩkwo kana cia kwĩyandĩka. Na niĩ maũndũ ma tourism nĩ kĩmoĩ mũno for 31 years Kamau ndirauta wĩra ũngĩ gũteithia andũ na ciana makona handũ. Ngwĩraga atĩ niĩ ndĩ guka wa maũndũ ma tourism tondũ gĩthomithĩtie mũrutwo wa kũrehera kinya mwana wake rĩ ũguo nĩ kuga atĩa nĩ watuĩka nĩ wetwa guka wa tourism. Ũguo wĩ guka wa ũgendi. Niĩ ndĩ grandfather wa tourism na hospitality. Nĩguo ta tũhutĩrie kothi ici wĩ nacio nĩ kothi ĩrĩkũ ĩrabatara kĩ mbeca nĩ yani maũndũ mothe nĩgetha meiguĩre matikanauge matierirwo. Rĩu kothi nĩ ithathatũ iria main courses na ngwanjĩra cia mĩkawa Kamau. Ya mbere nĩ hotel management. Managers ya mĩkawa matirĩ maigana nĩnjũĩ nĩ ũĩ na kothi ici tũngwĩra ciothe cia mĩaka ĩrĩ. Manager nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩmenya ũrĩa ageni magũtugwo, ũhoro wa irio, ũhoro wa ũrĩa mekũnyitwo ũgendi na makũnyitwo maũndũ macio, ũhoro wa mũkawa wothe generally ũrĩa ũkĩhana. Ĩyo nĩ ĩtagwo hotel management.
na andũ acio ngwĩraga matikĩrĩ maigana makĩrĩkia wĩra rĩ magĩthiĩ kũmanage mĩkawa ĩno mĩnene tukĩaragia ũhoro wa 5-star hotel na 4-star hotels iyo nĩyo kothi itũ ya mbere hotel management yes ya kerĩ nĩ ya kũruga bici tikanaone tarĩ wĩra mũnini wa kũruga chef rĩ maheagwo kinya mbia nyingĩ gũkĩra hotel managers they earn more than hotel managers ti uncommon kama ũgũthiĩ kũu ta Dubai kana Qatar nĩ kwĩ nĩngorana ciana ciakwa nyingĩ mũno kũu ngwĩraga hĩndĩ ciothe ndĩgũka gũkũ wakora atĩ kũndũ kũu ona chef nĩ maraheo mbia nyingĩ gũkĩra hotel managers tondũ mũkawa rĩ gũthiĩ handũ kama u associate kũndũ kũu na kĩrĩa waheo gĩa kũrĩa ona ĩkorwo nyũmba ihana atĩa kana nĩ njega atĩa rĩ irio ithũke rĩ ugaga kũndũ kũu kũu ndingĩcoka rĩngĩ ndiakenire irio itiarĩ njega nona irio nĩ kĩndũ very important harĩ irio no ciendie kũndũ kana ithũkie kũndũ na ithũkie kũndũ nĩkĩonaga ona andũ chef arĩ kuma mũkawa fulani rĩ arũmagĩrĩrwo kũu athiĩ nĩ arĩa mamwĩtĩkĩtie na irio ciake chef nĩ very important good gũthiĩ bypass nĩ wonaga he harĩa thia kũrĩa gachoma kahũtĩro kũmũthĩ ndegweha one aranyita gũthomithagia no rĩu ithomithagia atĩ mũndũ ũcio auma gwitũ kũrĩa Air Travel and Related Study Center Karen no nĩ akũhota kũruga any kind of cuisine in the world irio ciothe cia thĩinĩ wa thĩ African, American, Japanese, Chinese nĩcio ciĩtagwo cuisine tutiugaga irio tugaga cuisine tutiugaga cook tugaga chef de cuisine the boss of food chef de cuisine the boss of food tondũ cuisine nĩ irio cuisine nĩ irio na matirĩ maigana koguo ingĩũthi mũkamu na ndikauga give me food don't give me food I need some cuisine ayo nĩ gũgũ bypass mũthenya ũmwe kũrĩa ũgathiĩ I hope Wadiga kiwa ndĩna mwĩtĩo nĩ wĩra na mbici itirĩ ciaigana imagine nĩ kamikae no mĩnene kama nĩ imagine thiĩte Serengeti ngamera ndĩenda cuisine nĩ gũtwara rĩu mũmenyo ũrĩa gũka wega mũno na tigoro kũingĩra national park cia Tanzania kĩrĩ ciringi 110 cia Kenya kana cia Kenya 100 you know the East African community 110 Kenya shillings imagine no rĩu ithuĩ tugatwara tarĩ goro ageni rĩ akuma na nja East Africa nĩo marehaga goro ti ithuĩ so nĩ manageable rĩu rĩ tukuga atĩrĩrĩ ma chef matirĩ maigana na nĩkĩonaga mĩkawa ĩno mĩingĩ 5-star hotels the chef kwa ũcio oimĩte Australia chef ũcio nĩ wa mĩkawa ĩno mĩnene tũtwengenia chefs we must do something ndoka gũkũ gwĩka atĩrĩrĩ kama kwa appeal kũrĩ mũciari na kũrĩ mwana mecirie ũhoro wa courses cia kũruga nĩ ũndũ wa kwĩyandĩka na nĩ ũndũ wa kwandĩkwo na tũtigatiga kũrĩa na population ĩno ĩrongerereka exactly nĩyo ĩrongerereka na twatuka kĩrĩte gwaterere we are becoming more and more urbanized rĩu gĩthiĩ supermarket thikũ ici nĩ ũkũrĩa kinya gĩtheri nĩ gũkua mũkimo no tware mũciĩ ĩtiguo it is going to continue is a trend that is going to continue irio itikaga mũndũ wa kũrĩa na gũtirĩ hĩndĩ tukaga andũ tukaigania andũ a kũrugĩra andũ kana yakwa yandĩka kana yakwa andĩka haya course ya gatatũ nĩ kothi njerũ tũrokire na ĩtagwo events and banqueting management andũ a kũmanage mambura wĩna graduation wĩna horo ũcio wa ndaigua kĩario wa kũgimara andũ acio rĩu ũrĩa twarugaga atĩrĩ tũkaruga ĩtagwo atĩa ithemba wĩna ithemba nĩ ũgũbanga ũhoro ũcio tondũ thikũ ici tũtiĩtaga ũrĩa twetaraga atumia nyakĩnyũ ĩgoka na ĩkaruga na kĩ irio igaceragĩrwo na maũndũ mangĩ with all due respect igaceragĩrwo twendaga gwĩta outside catering companies agoka karuta wĩra wake mũkamũrĩha ũrĩa mũramũrĩha agathiĩ ndĩratraini ciana iria cirauma form 4 na arĩa angĩ me industry-inĩ not trained maũndũ ma events banqueting and leisure management ndĩronire nĩ ũndũ ũngĩtanga mũndũ wĩna igongona nĩ ũkwĩyarĩria ũtarĩ na mũndũ ũragũteithia kũrĩbanga rĩ irio nĩ igũcererwo mahũa mage maũndũ mokagĩrĩria irio cũgagĩrĩria andũ mathire rĩrĩa ageni mathire he andũ ndĩronire maũndũ macio na kwĩna trend cia irio ũrĩa ihana
andũ rĩu mena tũmaũndũ twao, niĩ ndĩ diabetic, niĩ ndĩ haha na haha na haha. Nĩ ũkwenda mũndũ mũtaaramu wega ũkĩmenya atĩ gĩkĩ kĩrugĩtwo gĩkĩ rĩu kĩndũ professional na nĩ aingĩ mũno. I agree with you. So ĩyo nĩ course twekire research yaitũ, tweka ũthuthuria witũ tũrona atĩrĩrĩ, kothi ya banqueting and events management, catering, twĩtaga outside catering na ina lugha ya kĩrĩa, nĩ kĩndũ gĩkwenderekana mũno thĩinĩ wa Kenya. No menye magongona matiagaga o weekend gũtikaga handũ hena igongona. Na rĩu andũ marahikania kinya Juma, Tuesday, Wednesday, Thursday, o mũthenya o wothe. Koguo mũndũ ũkorwo arĩ serious na gwĩka course ya banqueting and events management, hau niho ndĩrona niĩ the frontier, the future ĩrĩ maũndũ-inĩ maya ma ũrĩa Kenya natuĩka urbanized. Cio nĩcio the 3 courses, hotel management, food production, no ĩtagwo culinary arts, na banqueting and events management. Tũke ũhoro wa ũgendi. Ũgendi rĩu nĩguo tũgwĩta tourism. Tourism, ĩyo ima hospitality, gũtoka tourism. Ndikĩanjagia na yakwa niĩ, tour guiding, ndikĩrĩ tour guide. Ũrĩa wanagia andũ kũrĩa megũgĩthiĩ, makamatwara Masai Mara, Amboseli, Tsavo, kũu guothe Naikuru, Naivasha, kũu kwa mwarimu, kwa tour guide ũcio waiga, kwa Masai Mara agagĩthiĩ, na nĩ njũĩ kũu guothe, Kissinger, Kivukio, Topish, kũu guothe ũndũ ũngĩnyita kũu. Nĩ area cia Mara kũrĩa ũthiaga kuona kĩrĩa ũkwenda kuona. Nyamũ nĩ irĩ territory ciacio. Ko nĩ mĩrũthi nĩ ũkũmenya kũrĩa ũgũthiĩ nĩguo wone pride ĩno ya mĩrũthi na mathaa marĩa. Lions twĩtaga mĩrũthi nĩ nocturnal, nĩ kĩonaga atĩ ũgĩkĩra ũkoraga ĩkĩrĩa, ĩoragire ũtukũ. They hunt at night. Mĩrũthi na ngarĩ. No cheetah rĩ, ĩtagwo atĩa cheetah? Ĩtagwo nginaraco kana ĩtagwo atĩa? Kanyũtũ. Kau gako nĩ ka mũthenya. Tũrĩ na ihenya na gwĩka atĩa? Ũrĩa kũguthũrana kahĩtaga mũthenya. Kahĩtaga mũthenya. Na ndiũĩ kana nĩmenyaga atĩ nyamũ iria ciothe irĩaga nyama ikoragwo na maitho haha ta maya maitũ, na iria irĩagwo ikoragwo na maitho haha, na matũ marĩa irĩagwo nĩ mathiũrũrũkaga ũguo nĩguo kũigua kĩrĩa kĩu gĩothe. Ndiĩ ndamenya ũguo. Ĩyo nĩyo tour guiding. Kahe andũ kĩrĩra kĩa nyamũ, kĩa mĩtĩ, kĩa ũndũire wa andũ a Kenya na Uganda na Tanzania makanyita. Ageni acio macoka kũrĩa kwa makoiga twarĩ Kenya tũgĩkora Kamau wa Kang'ethe tour guide excellent, mwenda gũthiĩ thabarĩ rĩngĩ, okorwo nĩũgacoka gũthiĩ thabarĩ rĩngĩ ya Kenya, kana magathiĩ maka-invite andũ angĩ. Rĩrĩa mwathiĩ Kenya, tour guide wanyu akorwo arĩ Kamau wa Kang'ethe, akorwo arĩ a fully fledged tour guide. Gũtirĩ ũndũ wa Kenya, ũndũire wao, nyamũ, mĩtĩ, nyoni ũtoĩ. Nawe ũgakorwo professional wĩra-inĩ waku. Professional. Na arĩa makorwo marĩ professional matiagaga wĩra. Tondũ ũguo nĩguo gũthiaga. Kana nĩ low season, kana nĩ high season, no maretwo hĩndĩ ciothe. Tondũ ageni matikaga gũka. Ageni matikaga gũka. Na rĩu nĩ kwega mũno, ndarora prospect cia mweri wa kanana rĩ, kuma June na July na August. Ũrĩa booking ihana mikinya mĩkawa-inĩ rĩ, tondũ kĩna ciana irĩ attachment kũndũ guothe, Serena, Sarova, kũu guothe nĩ thiaga gũtwara ciana cirĩ attachment. We guarantee attachment. Nĩ ndĩrona atĩ focus ya 2023 tourism Kenya nĩ tũkaga kũrĩa ageni aitũ magakoma, twagakuta kwĩharĩria wega, kũrĩa magakoma na ngari iria ikamatwara, tondũ nĩ very bright, very very bright. Twathire through a very good year, twarĩkio wega. Mwaka wa 2023 nĩ mwaka wa Kenya. Good. Ĩyo nĩ kothi ya kana. Tour guiding. Tour guiding. Nĩ mĩaka ĩrĩ. Ciothe. Ciothe nĩ mĩaka ĩrĩ. Kuma hau tũgathiĩ kothi ya international travel and tourism. Aya nĩ arĩa mathondekaga rũgendo ageni matanakinya Kenya. Ageni marĩhaga mĩeri 8 mwaka before mokĩte gũkũ. Makarĩha kambuni ciunaga cia tour, Combo Safaris, Sense of Africa, Abercrombie and Kent, Mikato, Somac, Pullman, marĩhaga mbere. Rĩu mbia ciarĩhwo rĩ, kana ũrĩa itakĩrĩhĩtwo rĩ, magathondeka rũgendo marĩ wabici. Wakinya mũthenya wa mbere gũkũ, wakoma Kempinski, wakinya na ndege cia ũtukũ. Kuma hau ũroke gũthiĩ Mount Kenya Safari Club na inyukie. Kuma hau ũthiĩ Sweet Waters na inyukie. Kuma hau ũthiĩ The Ark. Kuma hau ũthiĩ Naikuru. Ũcoke ũrigĩrie na Mara,
ucoke uke urie dinner yaku carnival ucoke kiwanja thabari ya thikũ 7 kana thikũ 8 rugendo ruthondekagwo mbere Kamau ni andu mekete course ya international travel and tourism oko rugendo ruru na kundu marathi na ndege maybe sector ta ya kuma Nairobi guthi Mombasa mathi na ndege ni kuraihu mathi na ndege ni 1 hour ukabuku ndege yo kana Jambo Jet kana marathi na Safari Link kana marathi na ya Kenya ukabuku ndege yo rugendo ruru ruothe kuhariria ruharagire mundu ekete course ya international travel and tourism ya miaka 2 na nuona to nginya ukiandikwo Kamau nyokwiyandika urabatara computer wa computer na internet ya na license mako wiki atia utewira yo ni kothi ya gatano Kamau ni kothi ya cabin crew aria metagwo air hostess na niwe ati kuma ria king'uki giokire aria matwikire retrench ni ndege ta Qatar kana Emirates kana Etihad ona kana Kenya Airways nuthu wa matiacokire wira ni monire reke nie thie nyanjie maundu mangi makwa riu ni kuga atiri Kamau twina chances nyingi muno cia andu mathie mandikwo mabururi-ini macio na ningoraga ni thiaga muno ndiguthie Qatar na kuria guothe thiaga ningoraga andu nya ndege-ini ni andu hete ni andu thomithitie wathi mikawa-ini ugakora ni andu thomithitie wakenaga muno tondu gutiri kindu kingi mwarimu akoragwo akienda Kamau ta kuona ati mundu uria athomithie ni areka atia ni onire wira ni arathukuma kothi ino ndakwira cabin crew no wetagwo air hostess no wetagwo flight attendant no wetagwo flight stewardess na anake meciragia atiriri Kamau ati ni airitu aika mangiruta wira ucio it is an equal opportunity employer 50% men 50% women in fact ona ndege imwe ni ukoraga ona men ni aigi nitugikorora uraihu waku tukirora weight yaku na miaka yaku miaka yendago igana ndungi join industry wina makiria ya miaka 26 haya we makiria 26 makiria ma 26 ndungi join koguo ukaga cukuru gitu wina 18 kana 19 ukarikia na 21 to ni miaka 2 kana wina 20 rukuma hau wakiandikwo wira koguo wena chances njega muno height yendagwo iriko njamba njuge kireto matwende height ni undu wa riri Kamau twendaga andu araihu ati to ni wendagi turia hara warathi na ndege Kamau kona ati itiiko ire cekete atia ni nyingi muno that royal mundu muraihu atiriri Kamau aikarite arugamite haria mbere ya ndege-ini ria kibini ya ndege ni akuona aria marenda attention kuria thutha gitikira kia muico tondu attention ni kuire kinya row kinya 50 kana 60 ndege nene ta 380 Airbus ni ukora andu ucio ni nyingi muno kibini-ini kuria thutha no korwo mundu urenda attention na ndungi muno ko wi mukuhi kiasi utikiru gituma tukokeri horo wa weight wa height koguo anake ri horo wa weight ri height anake matigakorwo mari na thi ya 182 centimeters 182 centimeters nio 5 feet and 8 inches uguo korwo Jimmy ni mwanake angirutera ucio muno Jimmy wako wa kamera guku ni bora ihu Jimmy ndamuona I need to know do Michael makeri naturally shorter gukira men ya ni 163 centimeters which is the same as 5 feet na 4 inches good no ni minimum onogera kora iho hanta mudhaisha ituri acio ni twendete muno mundu muraihu biu aya uritu naguo ri twaragi horo wa maximum riu maximum anake matigakirie 72 kgs na ire tu matigakirie 62 ni undu wa riri ndege no ina ito cio ugo ndakuonia ri ona corridor yetagwo ayo ri ona ni ngunderu to ndege ti njari na tutikwenda mundu oke akoragwo ati arahe service kahora andu ndege ikoragwo ni radi kugwa ikuradi hugura radi twira mundu flexible mundu fast mundu swift koguo iyo ni recommended na tindiroiga ni kiama kia International Air Transport Association IATA ni ukitu keri members na kweria last time at we are the only ones in Africa gutuika premier circle members dari Lisbon mweri wa kenda guthi kwa yake ngerenwa ingi na niguo ngerenwa icio guku for the 15th
year running koguo nĩ ũndũ nyendete na ngoro yakwa na ayata no mamũkithagia igeranio kĩgerio gitũ nĩ very interesting all materials cia gũthoma na kĩgerio na mũthenya wa kĩgerio ciothe ciumaga ayata ĩkoragwo ĩkũrĩa Canada, Montreal in Canada. Rĩu mũthenya ũcio wa kĩgerio rĩ wĩna laptop yaku haha na laptop yaku wĩna webcam nĩ arakuona supervisor arĩ Canada ũrĩa ũreka aka make sure gũtirĩ matathi ona mamwe wĩnamo haha no laptop yaku kĩgerio ũgekĩra laptop-inĩ nĩ mathaa matatũ ũgeka warĩkia rĩ ũgwĩpress nĩ wakĩrĩkia send after 1 second Kamau your results come haya kĩgerio nĩ multiple choice igĩgoka ũguo ũgakona distinction pass na nĩ ũkĩgwithwo kona pass mark ya 93.65%. That is why tuko tũgĩcinda kĩrĩa that Premier Sacco Award. Koguo exam citũ diploma ĩyo wamĩtwara anywhere in the world kana nĩ Canada kana nĩ Dubai kana nĩ Doha kana nĩ Sydney kana nĩ Tokyo kana nĩ South Africa kana nĩ London wherever it is nĩ recognized worldwide tondũ that exam imwe kũrĩ ayata nĩ rĩrĩ nĩ kĩama kĩa ndege ciothe cia thĩ koguo ciana arutwo aya mareka kĩgeranio ũrĩa wĩ Japan ũrĩa wĩ Cairo Misiri ũrĩa wĩ Lisbon kũrĩa ũrarĩ mareka kĩgeranio kĩmwe the same gũtirĩ gĩa Kenya the same day that is a universal qualification niguo rĩrĩ Kamau they can work in nĩguo nĩ ũragia atĩrĩrĩ nĩkĩo gĩtũmaga ndege-inĩ ciothe nĩ ũkoraga Mũkenya ona ũkorwo ũrathiĩ Chicago nĩ ũkora Mũkenya tondũ mekĩte ayata qualification rĩu no mandĩkwo wĩra kũndũ guothe na mũndũ wĩna irũa rĩa ayata rĩ rĩa thirikari ya Kenya ndakĩgĩire tene yes of course kũrĩ na kothi ĩngĩ ya ndaigania andũ Kamau air cargo rĩrĩa kĩng'ũki gĩokire gwatuĩkire atĩ tũtigũgĩthiĩ mũno no mĩrigo ndĩgĩkĩaga gũka koguo ũhoro wa mĩrigo nĩ wathire na mbere maita merĩ kana matatũ ũrĩa wahanaga tene kinya vaccines icio na andũ ciothe ciokaga na ndege rĩnjũ nĩ ũĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ a air cargo aya marutaga wĩra wa kũbanga plan ya mĩrigo ndege-inĩ matirĩ maigana ndetio aya ndikoragwo nginyĩtie arĩa ndĩ nao na no nginya njuge atĩrĩrĩ Kamau haha ũngĩenda gũka gwa Gakuu Air Travel and Related Study Center kũrĩa Karen kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ kĩa bata mũno nyonaga kinya aciari marahĩtia hanini na ciana nĩko wa kũmarũnga ũhoro wa mĩtugo chances igakorwo cirĩ kuo gũthiĩ anywhere in the world no ũkona atĩ aciari amwe nĩ mararega ciana ciao ciume nja wa Kenya no na we are wasting foreign exchange tũra waste chances cia wĩra kũrĩa nja wana mwana nĩ arenda rĩmwe no mũciari nĩ akatia nĩ arega na kĩndũ kĩngĩ ngoragwo ngĩkerera mũno kũrĩa gwitũ Kamau nĩ discipline tondũ wĩra witũ nĩ highly regulated na tũkorwo tũrĩ is a small village ũrĩa mwana eka kana ũrĩa mũndũ wa wĩra eka Emirates ũmenyekanaga o hĩndĩ ĩyo nĩ ndege ciothe ũgatuĩka blacklisted nĩkĩo tũkoragwo na very strong counseling department mwana ũcio oka gwĩka inquiry cukuru gwitũ tũmĩikaragia thĩ mena mũciari wake tũkamũria passion yaku nĩkĩ Kamau we ũrĩenda kũruga ũrĩ waruga mũciĩ wendete kũruga kĩ nĩkĩ ũrugire ũmũthĩ no nginya ũkĩrio ũruge kana nĩwe ũkeragia ũkauga nĩrenda gũthiĩ kũruga tondũ kũrĩ mũndũ ũigaga atĩrĩ I'm passionate about this but do you have what it takes kana nĩ gũtindĩkwo nĩ wĩyũkĩragia kana nĩ gũkĩrio ciana ici ndĩnacio gwakwa Kamau ndĩna ciana hakuhĩ 600 ciothe no ndĩciethere wĩra mangĩthikĩrĩria are you passionate are you disciplined ũkarũmĩrĩra ũrĩa Gakuu arakwĩra tondũ ndĩna 31 years experience ũgatĩĩka na kahiga gakũrũ rĩ gatiagararagwo nĩ maĩ andũ matuĩke atugi andũ marakena andũ matuĩke atana ndikana wonete mũndũ mũtheru makorwo marĩ tourism-inĩ almost all of them tondũ tũkorwo na our own dress code tũgakora mũndũ ena macuĩrĩ manene tourism-inĩ na ũkarora wothe
na materu mundu ucio ni wonaga ni mundu mutheru muigiri meka undu. There's a tourism look. On a mekawe ni wonaga they are neat in a certain way. Andu mathere na guthera tikugikira nguo cia goro nikiona tukona uniform no all the staff members in tourism makona uniform niki so that we are all unified in giving a service to those that we serve. Todo ageni ri meguka Kenya ri monaga 95% andu aria mari tourism industry ini akona bici akona tour guide akona dereva akona mudura muhe service waiter kana waitress na makaform opinion ya Kenya hari andu acio menao no mona kana cabin crew no ne matugirwo makinya kuri airport neguo wanyita kothi mugwanja ni ndataũkwo nicio tareke njokere nigetha uje kande murutwo ukumenya no ngwe kana ngukuhe decision ngakuhe ugetheci ugie hotel management very nice miaka iri food production very nice miaka iri events and banqueting auda kuheka nuthu yes miaka iri tourism na niyo yaku ya tour guiding tour guiding yes international travel and tourism goreka rugendo very good cabin crew ala mahanaga nyararire ihanaga gya kuria na gya kunywa ndege-ini na ya mugwanja air cargo aria mabangaga tigukua mirigo na icoka aria mabangaga uria murigo uyu ni flowers mahua maguthi ha fridge ni ino ni ici ni maya ni matunda meguthia ha matigathuke no ni nyama eguthira ha na ki magathondeka flight na cio the cothi icio ni miaka iri riu kindu tari uranjira ri ni nguri haki nie ndi 100% boarding ndioga scholars tondu wa riri ni ngoragwo ngimenya ati ndakorwo na ciana ni ngumathondeka in a way utuko na muthenya tondu ngwiria passion niyo important na utheru ucio na gukiigirereka kuu ni ndiko na day scholars kura gwitu ngikuheaga breakfast ngakuhe 10 o'clock tea ngakuhe lunch ngakuhe 4 o'clock tea na ngakuhe dinner tukaga sapa nikaja mukani kara turiaga turugamite high school ikare ndio wakiria wega ngiri imwe na 300 per month ngiri imwe na 300 ni urite Kamau no kanyua no gakoma na ugagiko ugathomithio kona international qualification teka mathabu macio Kamau aiko mundu araima muci tacokera ngiri imwe na 300 ni ci ni o muthenya nguguta tari mweri ni 1300 o muthenya hore mata 39000 40000 per month rounded ni urite Kamau ni uthomete na ugakoma na wina international qualification no nyendo ika mathabu maku urori atiriri he mwana tigiti wa ukaga o muthenya cukuru na gucoka magana meri kana matatu mathi mwana ucio reki akiri uthie uguo kahora na horo wa guceragirwo cukuru no horo wa kuingatagwo no horo ko na handu ha accommodation njega kuria aragiikara ungikorwo urenda kumukomborera nja wone kana ngiri na mana matatu ni gutigara kindu 3 meals o irio ucitare okay ni ukwona ni ugeka mathabu ri etwarie ma ugeka mathabu ri I think mbeca icio ni fair enough tondu ona mwana uyu tuga ta riu reke njuge tuikaraga riri to example na kundu tako tuga tuikaraga utawala niguo haya nigetha mwana uyu uke Karen ni ngari ithatu tuga igiri haya ngari ici imwe ri imwe ya kumuruta utawala murehe town iyo ngimurute town imurehe Karen tutare ni 50 neno ni 50 ni igana riu ni igana na iyo ni guka gucoka igana ringi maigana macio ni meri ndari araria na mwana uyu tondu ni hindi kwanja re ya kari na ndironire rika riu riri ya gai ne duthi ne duthi mwana ucio ne ukonjira cabacinya ngaragia muno kama ni mwaka mweru
rika riu ria college andu acio they are growing mundu ucio ti wa kuria igana acha ona matatu mundu ucio araria cabaci nyana kiria ndiramonire handu ndari na ndonire ni mandu na ni meal we mweo iyo ni lunch ndio nginya ukimutwarire breakfast na aguthuza uguo rauga athuthaga na cai wa thaa 4 na lunch iyo roiga na cai wa thaa 10 na dinner haya akiuma utaroke Karen ri kirathi kiaje getha cigana thaa 2 kinya thaa 10 thaa 2 yauma thinacara agikinya haria Jogoo Road jam agakinya kirathi thaa 4 ndikamwitikiria ngoro ni very strict ugaka ngoro ndi gwakwa mbiraru ndugaga atiriri time keeping ni very important punctuality tuga punctuality grooming na kimota macio niko na very strong counseling department haya mogwati maria na mobara agiuka akiinukaga ni maingi kabe komere kuria na ndari arathoma one kabe kuria ni ukuhurira thimu mucari ujuria atiriri Gakuu mwana wakwa eko ahana ate ona thathi cio tuku I need to produce him or her tondu kire boarding na riu tondu andu ni andu agimagima ri ni ona riu na tia kiria me hari uguo ni young adults andu aya wa mahingira kuria ri mutikurehanira thina nao no problem at all ukorwo kumenya ati hostel cia anake na iritu cie kuraihu itikuhanirio na hanini na weekend ri Saturday na Sunday mari free kuma no kirathi kuma mari nginya Friday no gima makiattend kirathi magacoka Sunday maga Friday afternoon mundu kwenda ti must mundu kwenda wacoka Sunday hwaini ni rwa prepare ko refresh Monday negua riu ni ndenda kurehe mwana ni wahe uhoro na ndaigua atiri wakwa eguka air travel and related studies very nice now you are most welcome thank you iteki tunirathi na mbere Kamau tuko na iteki 4 o mwaka kuri ya January na kuri na ya mweri wa kana na ya July na ya October hathiaga atiriri target itu at the moment mwana uyu urekire kigerio December last year at the moment ona giwaga ugu aya gena no welcome ni meguka they are most welcome no there target ya aya marekite kigerio kiao last year December exam ikaima drive next week ko no ginya gafoso ku extend intake yao January yothe na muisho na gatagati gatagati ka February nirathi na mbere uthiaga uingiraga cukuru atia the first point ni kuhurira thimu na no heane namba ciakwa cia thimu mahe ni Charles Gakuu oguo njugire managing director wa Air Travel and Related Study Center kuria Karen namba yakwa ya thimu ni 0721 380 590 no ndimicokere Kamau cokera ni 0721 380 590 na ndikire mwarimu ni thia kirathi ndikwenda hure thimu njage konu kona madam witagwo Madam Faith niwe my personal assistant na niwe in charge of administration koguo namba yake ya thimu nayo ni 0722 66 9961 tagwo Faith Jerry namba yake ya thimu ni 0722 66 9961 koguo icio namba ciothe cia thimu nginyita rukuma hau twathi kwaria na twathi na mbere kukiaria uria ukwenda guka but aciari matigetigire grade Kamau neguo tukirikia ni nyenda kwaria horo wa passion 80% of what I do ni passion ona kiria ngoro ngirora kandi mundu wenda guka ni passion 20% yatigara ni kiria ageire agikinyia form 4 koguo ni kuga atiriri Kamau muciari no mwendagetigire na mwana no mwendagetigire ahurire thimu kirio na gitano ima tuikare tubangane ndimuteithie one ngimuthondekera mwana wake ikuria ya travel and related studies. Asante thenge muno hi undu tungika na ucokere namba cia thimu ringi ukigwataga kiugo gia kuhinga. Thank you. Charles Gakuu wa Air Travel and Related Study Center namba yako ya thimu ni 0721 380 590 kadimicokere 0721 380 590 kana ya Faith Jerry ni 0722
0722-669961. Ndĩmĩcokeria 0722-669961. Ngĩrĩkĩrĩria kama ũnjuge atĩrĩrĩ, Mr. Charles Gakuu, aciari matigetigĩre kũndehera mwana no nacio ciana na discipline ya kũigana nĩguo mahote gũteithĩka. Na ngiugaga ũguo, I would like to wish all the KCSE candidates the best. Nĩguo mekĩte kĩgerio, no the best of luck in their career choice. Maute meke choices ingĩhota kũmateithia maica-inĩ mao. Na ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩ God bless Rural Media Services. God bless Inoro TV. Amen. Na in particular kama wakang'ethe tondu ngwiciria ntukite nawe maita maingĩ na tukaragia, and I hope nĩteithĩtie Kenya, nĩteithĩtie andũ, nĩndĩrona feedback na ĩkangenia. Ona Ngai akũrathime akũmenyerere na agitĩre thukuru waku uthereme na ũkũre makĩria. Nĩũnyitĩte itemi inene mũno mĩaka mĩingĩ rĩa gũkũria bũrũri ũyũ witũ. Thank you very much. Asante sana my brother. Asante. Have a good day. Ndamenya rwĩmbo rwaku nĩngagũthakĩra Sunday. Ngagode hau. Ngai atũkinyanĩria. Rũrĩa rwa mũndũ wa Veronica rwa Johnny Disho. Mheshimiwa Thuo wa Gacino wa kũrĩa Nyandarua nĩakena mũno nĩ cuisine na njĩra rĩrĩa goka Nairobi nĩ tũgathiĩ handũ tũrĩaga cuisine. Tũgathiĩ Kempinski. Tũrĩa cuisine. Thank you mũno Mr. Charles Gakuu wa Travel and Related Studies. Twambe tũcanjamũke 2-3 thutha ũcio tũkorwo na Gesho wa Wambui wa rĩa ndaco tũkĩaria cia ũgima wa mwĩrĩ tondũ ti ta gũkũ kumagwo.